President Mwai Kibaki ambĩrĩirie ũteti wa mbunge mwaka wa 1963 thutha wa gũthurwo ta mũmbunge wa Donholm kũrĩa rĩu kũĩkaine ta Makandara. No atuĩkire mwandĩki mũkarũ na minista wa mĩbango mbere ya atuĩkĩte minista wa kĩgĩna mwaka-inĩ wa 1969. Atungatire ministry-inĩ kwa ihinda nginyagia mwaka wa 1982. Mwaka wa 1974 nĩrĩo atuĩkire mũmbunge wa Othaya. Kũrĩ mwaka o ũcio nĩ atuirwo ũmwe wa andũ 100 marĩ na hinya wa gũtongoria. Atuĩkire vice president mwaka wa 1978 na agĩtungata ta minista wa kĩgĩna nginya mwaka wa 1982. Ũteti wa Kenya ũkĩgarũrũka, Kibaki makĩhĩtania na Moi na agĩtuo minista wa ũgima wa mwĩrĩ, akĩrutwo ta mũnini wa president. Mbere ya atuĩkĩte ũmwe wa kũrũĩra ũteti wa ciama nyingĩ, nĩoigĩte kũruta kĩama gĩa KANU ũtongoria-inĩ nĩ ũndũ ũmwe na kũgeria gũtema mũtĩ wa mũgumo na kanyũi. Nĩrĩo marĩ na angĩ mambĩrĩirie kĩama kĩa DP kĩrĩa gĩatũmire andũ mamugĩre makiuga we ndarĩ ho hau kabere na Kenneth Matiba na Jaramogi. Sisi tutajua kwamba tutashinda. Tufuate umoja, tutafute haki. Kenya mpya imeshajengeka. Yule imeshajengeka. Atuĩkire wa gatatũ gĩthurano-inĩ kĩu kĩrĩa kĩngĩ kĩarũmĩrĩire, atuĩkire namba 2 na agĩtuĩka mũtongoria wa mũng'ethanĩro mbunge. We recognize and identify with the desire of the majority of Kenyans for genuine democratic change. The key element in the fulfillment of this desire, and indeed in the democratization process, is the holding of free and fair elections. Mwaka wa 2002 mbere ya gĩthurano kĩnene makĩnyitana na angĩ gũthondeka kĩama kĩa NARC na makĩhota. Ningeomba tupitishe resolution ya kusema twataka katiba mpya ikamilikwe, iletwe bunge, tuipitishe, tuitumie katika uchaguzi ujao. Hĩndĩ ya kambeni cia gĩthurano kĩu nĩrĩo Kibaki agĩire na mũtino na akĩgurario akiuma kambeni mwena wa Machakos. Na hapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Kenya kwa uaminifu. Ngĩribotera Inooro TV, Ngĩtu Wangari Maria wa Mũigana.